Kimarito Makwa, Nezron Gashi, MC Wariavai, Uko Kiambu Constituency, Na Jugede Damotogori and Vini Wamatura Maito. Tuta Togori and Togoru Kueta Kamusamanio, Nitodo Wadereti Neradi Nabere, Akwara, Deputy President Kumagiturine, Namakiria, Ture Atogoria, Amount Kenya, Nituagiriro. Kuita kamusemanio na tuishokere tuone kana ndocio kuri muingi uri atutongoragia kana niguo priority ongerora maundu mari marathi bururi-ini ndocio ni wekireirwo muno na njira nene thiini wa bunge cito na ugakorwo ati meciri-ini ma andu uri atutongoragia ndocio nduri thiini wao koguo nii ndita mutongoria wa gicigo giki no njire atongoria itu tuite kamusemanio na tugiye na ihinda rĩa gũcokanĩria na tuĩyũrie wanji kũrĩa tũratongoria kana mau nĩmo maũndũ marĩa atũthurĩire na koguo tũgagĩcaya mũno tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaranagia na andũ gũkũ macinani kana ground na andũ harĩa makinyĩte ti akenu na o matirĩ atĩ gacagu ahagũrwo mũcimamo wao ti atĩ gacagu ahagũrwo omagienda tuthi na mbere na kũnyitana na rĩmwe mũthweri nĩ igire ũkiona cha mwenzio cha nyolewa cha kopia tia maji rĩu no gũkorwo ũyũ nĩ mũrũgamo wa andũ arĩa matumenete kũgĩa na stand rĩrĩa twarũithanio twĩta andũ a rũrĩrĩ magĩe na chance ya gwĩka ũrĩa mendaga na rũrĩrĩ rwitũ koguo gĩkũyũ gitũ niĩ no njũrie tũnyitane na mũndũ wothe ũraiga atĩ gĩkũyũ tũkoragwo twĩ tribal nĩ aratũhĩtĩria mũno ithuĩ nĩ ithuĩ tũrokĩrire tene mũndũ witũ atarũgamĩte tũraheana kura makĩria mirioni inya na mwena ũcio ũngĩ wa Azimio tũraheana kura makĩria mirioni ĩmwe so ndiũĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩ maigaga twĩ tribal no rĩrĩa twaria ũhoro wa maũndũ maitũ ũhoro wa ũthii wa na mbere witũ ona ũngĩrora ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ibenefitĩte mũno na thirikari ĩno rora arĩmi igua mararĩhĩirwo the other day be mamirioni ma mbeca nĩguo macokie ũrĩmi wao wa igua rora kũrĩa gĩthumo project iria ciĩkĩtwo kũu nĩ nyingĩ mũno no tuoka gũkũ Mount Kenya deputy president yatũtongoria ũhoro wĩgiĩ kahũa kana ũrĩmi witũ wa iria ũrĩmi witũ wa macani ũkaigua tũrerwo atĩ nĩ tũratuĩka tribal so o itũra kana o andũ nĩ marĩ mũtongoria wao na ihinda rĩrĩ mũtongoria witũ nĩ rĩgathe wa gacagua tũhe gacagua gĩtĩo tondũ thirikari ĩhana mũciĩ rĩrĩa andũ managa kũiguithania thĩinĩ wa mũciĩ mũtumia na mũthuri mũciĩ ũcio nĩ kũharaga na ũharagana ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ ithuĩ twĩ macinani atumia rĩu tũtiretagio mbeca kana tũtirahoyagwo mbeca cia atumia makĩgĩa ciana tondũ Linda Mama was a very good project from the previous government maũndũ mau mothe maroka moragĩtwo na moragwo tũtiraheo mwerekeha ingĩũria senators aito ngwĩciria ũhoro ũcio rĩu nĩ mamũiguĩte kũringana na thitango iria ithitangĩtwo mũtongoria wa bũrũri no niĩ ingĩmoria marore ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru na macoke matue itua rĩagĩrĩru tondũ maũndũ mau maingĩ mathitangĩirwo deputy president matirĩ na ground matirĩ na mĩri na koguo ningĩ mora mathuthurie meta senators na ma vote wisely no matiga vote kũringana atĩ mũndũ e mwena ũrĩkũ ma vote kũringana na thamiri ciao.